Madagitari thibitarĩ-inĩ munene wa Kapsabet ni makongoire gukinyanira gwa Ũtungata wa gũthĩnja andũ mũtwe arĩ rita rĩa mbere gwĩkwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Abithaa munene wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũcio augĩte atĩ nĩ ikinya rĩkinyũkĩtio gũtigĩrĩra atĩ Ũtungata ũyũ nĩ wambĩrĩria kũheanwo thibitarĩ-inĩ ũcio, kuona atĩ aikari makoretwo magĩtũmwo thibitarĩ irĩ kũraya kwamũkĩra ũrigiti. Tijui sasa niliambiwa hivyo wakati nilishirikishwa hapa, nikafanyiwa operation, nikatibiwa mpaka saa hii niko hapa kutoka Jumapili. This patient came with a history of a confusion, headache and loss of weakness on one side of the body, and on examination and a CT scan done showed she had a clot in the brain, subdural he had hematoma, subdural hematoma, which needed evacuation, emergency evacuation, which is a neurosurgical procedure. So in such in evacuations need postoperatively the patient need to be nursed in an intensive care unit. So we were able to do that surgery because we currently have a functional 4-bed ICU, which were able to support the patient postoperatively.